Akiaria ari icera-inĩ kaunti-inĩ ya Meru, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrangĩri wa bũrũri, akĩmĩcukĩra gwĩtia ihaki kũrĩ thirikari ya Ngeretha nĩguo ĩmerũhĩrie kandarathi ya mbirarũ cia Ngeretha iria ikoragwo na kambĩ yao Nanyuki, Laikipia na iria inanagio Batuk. Rigathĩ augĩte thirikari ya President Ruto nĩyo ĩraritũhia mĩhang'o ya kwerũhia kandarathi ĩno. Sasa huyu Kasongo na watu yake kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract we want 3 billion shillings. Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. Wazungu wamesema ati mnataka nini? 3 billion iko na receipt? Hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdoso. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Ihinda rĩa kambĩ ya mbirarũ cia Ngeretha nĩrĩrĩkĩtie gũthira na mĩhang'o ya kwerũhia marũa macio gatagatĩ ga Kenya na Ngeretha nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'ana ĩrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Kenya. Wazungu wamesema hawezekani. Hiyo kamati ya Nelson Koech have taken the British round for 8 months asking for a bribe of 3 billion. The British have said no. They have cancelled the contract and moved to Tanzania. Hii town yetu ya Nanyuki itakufa. We are going to lose that town. The British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya. Wazungu wamesema kama mnataka hongo wacha tuhamie Tanzania. They are relocating to Tanzania. Tumezama. Ile hasara huyu Kasongo ametuletea. Ũhoro ũyũ nĩ ũtuthũrĩte ndereti ndikĩru gũkũ mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi akiuga ona mbirarũ ici irĩ na kĩguni nĩ ibatiĩ kũgathĩkĩrwo mawatho ma gũtigĩrĩra cirĩ na ũigĩrĩrĩki kũrĩ a Kenya. We have to be very careful what it is that we do with these foreign countries, because they are not here for our benefit. They come here because there's something they know they are getting from our country, and we must therefore also extract our fair amount of what it is we can get from them. Atongoria gũkũ Laikipia nao maugĩte gũthama kwa mbirarũ ici nĩ gũkũhutia mĩtũrĩre ya aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra kambĩ-inĩ ĩno na ahũri biacara ingĩ. Training icio nĩcio citũmaga kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo economy ritũ rĩa Nanyuki rĩkũre, tondũ ithuĩ andũ a Nanyuki askofu tũtirĩ kĩganda gĩkĩ tiga Batuk, na no twae kũ benefit nayo directly but indirectly tũteithĩke, tondũ wĩra wa casual laborers nĩ ũteithagia andũ aitũ na andũ acio nĩo matũteithagia gũkũria makanitha. Senator wa Laikipia John Kenywa orĩtie thirikari kwerũhia ngirimiti ĩno nacio mbirarũ ici itĩe a Kenya na wĩyathi wao. Gĩkũyũ kiugaga ya mũhĩrĩga ĩrĩ gũka ya nyũmba ya bagũtiganwo nayo, rĩu nĩ ya nyũmba ĩkuo twambe tũthaitĩre andũ aitũ tũgĩcoka kuga maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũraigua andũ arĩa angĩ makiuga atĩrĩrĩ ati andũ aya magũraga indo Naikuru makagũra Nairobi makagũra kũ, matingĩgũra Naikuru magũre Nairobi matambĩte gũkorwo marĩ gũkũ, nĩ mabe makorwo marĩ gũkũ, ũhoro wa kũrĩa makũgũra indo ũkorwo ũrĩ mũtĩ wa kerĩ. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.